Nidakorwo ngira mwirori wa Kameme TV kiugo by faith kongerera by faith gardens niki gi thiini wa by faith gardens garden ino itu riu gorona ithaka uguo ni kuri andu amohiki age maguka iretu anini na mahe ciana andu anini uhoro wa birthdays, baby showers, bridal showers, athuri group makiria mburi ona atumia ciama othe ni moka na makena muno hari thuguri iria ciothe cikorwo ciho niki gatumiro korwo ukenda gukorwo na handu andu mangioka mahurukira makona magongona mao gutienda kindu kwari mutitu mutheri na niguo ndathiri uguo miaka mingi muno arata kwa magioka makijana initiative ta kuiga garden ino itana undu irekirwo mauka na idea tuiganire hamwe garden yo hiki na horo wa birthday na bridal showers iria ciokaga riu thiku ici no makiria mwiga uhoro wa uhiki atutioka ni gugoka birthdays, baby showers, bridal showers na ria mokina na kioneki kiuri na tuikara kwa nyumba ri tukinywa cai makihende toiria mandehere ri ndaigwe maundu makijoya muno maundu ndaigwa majoya fio ngoro-ini yakwa na ngigwa hahe na mwathani na magithii twarike magithii na makio ni tukiambiria mai na iretu ao amwe makaiga ni ngakoragwo office-ini gakaga marketing maundu mari manene muno no mwima mathie matiana coka na ni aire with the vision so ngiambiriria kundu kwa na mutito tugithondeka ngicaria gardeners ukihana guorona thiini wa wira waku haha ni njui haria waiguire ni wakenerera fiu ngoro yaku ni uga hau ni yakinyanira muthenya ucio wari uriku kana ni ki giakorio gikika nigetha korwo gikena rira njiguite kwina hotani ria ndonire kibanja ni kiarika mahua ta maya ni mathiite mathakarite u ni tuhota kwigurira ite hema twina cio ni tuhota gukona chef wega muno maruga irio njega na andu makenda irio citu muno ona gachoma murugi choma ni akoragwo nake o wira ucio muno na ni tukena ni ndo irio citu ngigweta mahinda maria mega no nginya kuri na kuria ukoragwo na uru kana haria ungiuga wiguaga hau no ahehenjeka ni mahinda mariku maya ukoragwo ukigua hau atina thi uria hagirire ni tuge riria ringi ugikorwo wina igongona ndwina rutia wira tondu tutiaga monthly tuaga cashiers rimwe no ukorwo ki expect ni maguka tondu tutimeta na thimu ni makete makimenyaga ringi mauka maria nini hinda wina currency ingi uguo mbindagwo gwitana na hinya ukambia kumacaria no at the same time no tukimekagi titwe gwatu hinyiririkite muno ndina ma Nancy ni uri na kioneki haria uri tihoagio urenda ukorwo kugati ni ukurugamira utoro waku ungi wothe kiroto giaku kana kioneki giaku kihana atia kiroto giakwa ni ku expand garden ino tondu andu ni mathii magiukaga magoka ta riu Friday no irariho mweri 3 tana graduation hakuhi 10 ukona riu ni wa masqueeze kono nyende ku expand makiria ona kuhigura branches ingi biacara ni ciroraga andu na maitho matiganite ukaigwa rume makiuga biacara o iria ni marahuthirwo we rugendo rwaku ta mutumia rukoretwo ruhana atia na utaro waku kuri atumia angi ni ruka iyo ni kiuria kiega muno tondu ni nyonete Ngai andeithĩtie muno ni mathi na muthuri no ni nyonete Ngai akindeithia muno ona angi moiga Nancy uruta wira makiria ya rume 10 na agakira Ngai ni thengio to mena kaundu kana hena challenges Ngai ni acoka ngeci na gaikara thi na kahe once immediately gakonge mateithia muno ona itari haha ni moiga Nancy kaba wi haha madam afadhali ukiwa hapa tondu maundu maingi ni hota gucofa haraka muno no ngona tini ni mwathani